Icera-inĩ rĩakwa mwena wa Bathi Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu ndiracemania na mwanake ũtarĩ na ũhoti wa kuona mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Kwaga kuona gwake gũtirarigĩrĩria erutĩre mawĩra make ma mũciĩ. Mamwe ma mawĩra marĩa araruta nĩ gũtuĩra mahiũ ona atekuona kĩrĩa aratua kana kĩrĩa aratuĩra. Oima kũrĩ ng'ombe akerekera kũrĩ thungura na ngũkũ ciake. Ũyũ aronekana nĩ mũrimi njorua na mũndũ wĩ kĩo kĩingĩ. Ũyũ nĩ Calisto Kamau na arakorirwo arĩkia mathomo make ma secondary. Hatirĩ ũndũ mũgeni nyonete njagĩte gwĩka. In fact ona maũndũ mangĩhotete gwĩka rĩrĩa itarona. Nĩkĩ? Gĩthomo-inĩ ndia perform wega ũndũ ũngĩ recommendable. But the moment maitho morire ngĩoka kanyoi mũtũrĩre-inĩ wakwa mathomo-inĩ, na ona oko nĩ hĩndĩ ĩyo maitho morire ndikĩona favor ya Ngai tondũ ndahotire gwĩtumĩra indo ciakwa nguo ataruka ndibataraga mũndũ ũrandũmĩra. Nĩ ndumaga cindano nĩ ngwĩkĩrĩra uthi ndĩika maũndũ ta macio. Athomete na ũritũ mũingĩ nginya kũrĩkia mathomo make, na wathe wake wamũkorire arĩ mũndũ mũgima agĩthiĩ na mbere na mathomo make. Kuma primary gĩthomo gĩakwa yes nĩ gĩkoretwo na challenges, no nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani nĩ hotete gũgĩkinyanĩria tondũ makĩria mwena wa gĩthomo yani performance ni na tikwĩhũrĩra irebere Ngai nĩ andathimĩte na kĩheo kĩu gĩa kũnyita. Na hĩndĩ ya maitho morire class 8 ngĩthiĩ gwĩka mock nĩ ndahĩtũkire. I was number 2 in our class. Ngĩcoka nĩ ũndũ wa kũrwara maitho ndiahotire gũkorwo ndĩ cukuru that term, ndathire gwĩka KCPE only, na Ngai akĩndeithia ngĩhĩtũka na ngĩgĩtwo National School, Thika High School for the Blind. Mũtũrĩre wakwa andũ agĩcenjirie na ngĩgĩthiĩ na ngĩambĩrĩria form 1. Form 1 nĩho arimũ ma notice ile ndĩna talent ya motivation na encouragement. Ngĩcagũrwo ta chairperson wa peer educators in the whole school. Hĩndĩ ĩrĩa mũigua cukuru nĩ ciracinwo, mwarimũ nĩ angĩanjĩrie njoe gakurubu tũthiĩ tuga cancel those students. Mũtũrĩre wakwa gĩkĩhana ũguo. Ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa hĩndĩ 2015 nginya 2018 nĩguo ndĩokire kũrĩkia form 4, na ndĩrakĩrĩkia oro wega na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũhotithia kũhĩtũka. Rĩu o toguo ndĩrauga Ngai nĩ andeithirie ndĩrahĩtũka na ndĩranyita grade ya discipline ĩrĩa ĩranjĩtĩkĩria thome diploma ya warimũ. Korwo no hotithio nĩ hinya wa Mwathani gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ndĩna kĩoneki gĩa gũgatuĩka mwarimũ na ngũgacenjia family yakwa the living standard ĩrĩa ĩho thaa ici, nĩ gũkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ metereire no niĩ. Maũndũ ma intake ndĩrĩra release from the ministry, koguo tũtikĩrĩ tũramũkĩra admission letter. Ndingĩciririe ũndũ ũcio atĩ no gũthiĩ njage kuona tondũ mwĩhoko wakwa mũnene nĩ gũgakorwo atĩ nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra family itũ, tondũ rĩu no niĩ ndakĩhotete gũthiĩ na mbere na mathomo ũguo. Rĩu ngakĩona yani expectations ciakwa ciarĩ atĩ ndingĩaga kuona. Yes of course nĩ ndĩriragĩria kuona tondũ even if nĩ ndeithagĩrĩria mam kũnyitĩrĩra ciana ici ingĩ nini ci thutha wakwa, nĩ nyona korwo no hote kuona no hote kũnyitĩrĩra ona andũ acio angĩ. Ona arĩkĩtie mathomo make na akahĩtũka wega kũmũhotithia gũthomera warimũ, nĩonete ti wega gũikara oro ũguo na nĩkĩo araruta mawĩra gũkũ kwao mũciĩ, kuona nĩwe mwanake wa mbere na arenda gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana iria ingĩ imũrũmĩrĩire. Nĩ ngoretwo ngĩruta tũwĩra haha mũciĩ-inĩ, wĩra ũrĩa ngĩkĩhotaga tondũ nĩ ndeithagia ngũkũ cia kienyeji, na ngũkũ icio nĩ hotaga niĩ mwene kwĩhera irio, nĩ hotaga gũcibanga. Ici nĩ cia kũrekia na tũtũ nĩ tũcui, na rĩu nĩ cikinyĩte ngũkũ ta kĩndũ ta 30. Mwena ũngĩ bado nĩ ndeithagia thungura mĩthemba ĩtatũ. Nĩ hakoragwo na California, Blennish Giant and Chinchilla. Thungura ici cikoragwo for kĩrĩa nĩ cia kwendia cia nyama, na nĩ ningĩ ciheaga mahuti. Nĩ ngũmenya ĩno ĩ hakuhĩ gũciara ndĩmĩige ĩika, na okorwo nĩ twana rĩu tũtũ twagĩkũrĩte
woka gukwenderi nĩ ngũmenya gaka nĩko njagĩrĩirwo gũkwenderi mbeca ici. Na bado no ngĩtuagĩra ndĩna tũmori twĩrĩ nĩtuo nduagĩra ndĩ gũkũ mũciĩ, nĩngũtuĩra na thara na banga ũguo. Kĩo gĩake Kamau kĩrahutia nginya mũciari ũyũ wake, kuona arũgamaga ta mũthuri wa mũciĩ ũyũ gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũrahĩtana. Nĩ aikaraga amenyete mathaa make ma kũruta wĩra, ng'ombe igũtuĩrwo ithaa rĩrĩ, mbũkũ cituĩrwo ithaa rĩrĩ, akira akona ngũkũ ciagĩrĩirwo kũheo irio thaa ici, njui ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Rĩu ũguo nĩ agĩtũkenagia nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ nake. Kĩrĩa kĩragucĩrĩria mũno kwenda gũtuĩka mwarimũ nĩ ũndũ wa kuonia aciari makĩria arĩa me ciana ci wathe atĩ mwana ũcio waku wĩna wathe rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩramũgirĩrĩria gũgatuĩka mũndũ ũcio mũnene ũngĩona ndangĩtuĩka. Bata no kwĩĩtĩkia na kũhoya Ngai na kuga mothe nĩ mekũhoteka. Harĩ ciana ithathatũ cia mũtumia ũyũ, ithatũ cina wathe wa maitho, no ĩndĩ mũtumia ũyũ nĩ arehe hinya makĩria, kuona ona ciana cina wathe cirĩ ona mweke wa kũgacĩra ta ciana iria ingĩ. Ciana ithatũ itionaga na nĩ ngĩkenaga tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ndonire, ũguo gwaikarire nĩguo ndetĩkĩrire na ngĩiganĩra ũguo, nĩ tondũ no mathomete no matiagaga gĩa kũrĩa. Rĩu ona tiga nĩ mahinda maya rĩu Calisto akinyĩrĩirwo nĩ hagũthiĩ thukuru, na nĩ tũrehoka Ngai no egũka na rita rĩake, nĩ tondũ mahinda make makinya rĩ, Ngai no egũtũma athiĩ, no tũtirĩ mbere kana thutha, twetereire tuo Ngai. Mahinda marĩa aikarire ũguo akĩrwara maitho kana akĩũra maitho, tũtiateire mwĩhoko nake, ona gũtuĩka no agĩthomete hau akinyĩte na arĩ ona wendo wa gũthiĩ na mbere, no kwa mahinda maya akoretwo gũkũ nĩ atũteithagia tondũ ta rĩu okorwo nĩ tũbũkũ tũtiarĩ na ũndũ wa gũciga ona ngũkũ ta icio, no nĩ akiraga ũguo akera mũrata we njikĩria matano, mau matano agatwĩra ndikũrĩa, agathiĩ akagĩra kagũkũ kau gagatũteithia, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gakĩrekia rĩ, garekia matano rĩ, mau mena mũtu. Rĩu nĩ wona nĩ acokete agakũria mbũkũ icio, nĩ atwĩraga we nyita gaka na we nyita gaka, ũtuagĩra ici ciakwa nĩguo na ũkahota gũtuĩra gaku. Rĩu nĩ wona mũndũ akagĩa na ũndũ wa kũhota kũmenya ndĩna kĩndũ gĩakwa. Hĩndĩ ĩyo ndahotaga kuona makĩria mwena wa field, nĩ ndarĩ mũnyiti wa mũbira, ndarĩ goalkeeper, na nĩho ndagĩthakagĩra cukuru witũ tũrĩ kũrĩa tournament. Na apart from that, mwena wa mĩthako bado no ndarĩ athletic participator, tondũ ndathakaga 100 meters na 50 meters junior races hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũnini. Mwanake ũyũ aroiga ndacokagio na thutha nĩ wathe wake, kuona ona atarĩ na maitho arĩ na mweke mũnene wa gwĩka maũndũ manene ona gũkĩra mũndũ ũrĩ na maitho. Ndiona nyihanyihĩirwo nĩ ũndũ ona atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuona, tondũ at first rĩu ingĩkũhe example atĩ nderwo thiĩ ndũgame handũ njarĩrie andũ, we ũrona nĩ ũkuona nĩ ũkũgĩa na thoni, maitho maya mothe makũrorete, no nona niĩ ndirarora. Then the second thing, andũ acio ũrarĩria rĩ, nĩ makoragwo interested mũno gũkũrora mũndũ ũrĩa ndarona ekũhota atĩa gũtwarĩri, rĩu maga take action, attention. Kamau arĩ na kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ndĩrĩagĩri kuona tondũ nĩ nyonaga hau hotete gũteithĩrĩria mamu kũnyitĩra ciana ici citũ, brother akwa ũcio mũnene atonaga nake, na aya angĩ ũcio ũreka form 4 nake ũcio ũngĩ wĩ class 8, ngona ko no hote kuona rĩ, no hote kũmanyitĩra makĩria ona gũteithĩrĩria angĩ ona matarĩ a family. Ngai akĩngahotithia thomere warimũ ũcio, nĩ ngahota gũkorwo na leadership thĩinĩ wa my county, especially thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa disability, nĩguo hote gũsolve problem iria nyona andũ arĩa mena wathe menacio. Na oro hau nĩ ngoragwo na vision ya gũkagĩa na mũciĩ wakwa ũkorwo wĩkĩonereria atĩ gũkorwo wĩna wathe ti kuga atĩ ona ndũngĩgĩa na mũciĩ. Nĩ nyendaga gũgatuĩka a role model to the whole nation, atĩ ona wakorwo wĩ harĩa thĩ mũno rĩ, bata wĩtĩkie rĩ, no ũgakinyanĩria na no ũgatuĩka a good example. Maũndũ nĩ maingĩ tondũ bado no ngoragwo na kĩoneki gĩa gũkandĩka mabuku,
even if ni nyambĩrĩirie some collection of some datas tondũ nĩ nyendaga kwandĩka inspiration books. Nĩma atĩ no njĩkĩre hau hinya njuge atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ mwana ũyũ wĩra ũrĩa arutaga tũthiaga nake mũgũnda akoya icembe agacimba handũ hatoima ha gũcimbwo hagacimbwo ũkona nĩoya rũhiũ nĩera ciana icio mathi magatuĩre na nĩma nĩmegũtuĩra we amatongoretie nĩegũtuĩra ikũnia igima rĩa mahuti rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ ona ũcio rĩ niĩ ndingĩgĩa na ũndũ wa kuona atĩrĩrĩ ciana ici nĩ kaba angĩakorirwo hihi ndĩcoki gwĩcokia kũu ndingĩona kwĩho nĩ tondũ nĩ njigua njiganĩire ndĩmwĩrĩre rũkuona kũu nĩegũthiĩ angĩrĩre rĩu ũguo ndikĩonaga ũndũ ũngĩtũma njũrwo nĩ hinya no ningĩ nũĩ mũndũ nĩ mũndũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ njĩtĩkĩtie mũno makĩria niĩ ndĩ mwene ngakorwo ngĩtĩkĩra ũguo ndĩ na ngetĩkia atĩ wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.